Good, nĩ wega mũno mwĩroreri wa Inooro TV gũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, ũcio nĩ ũhoro gũthira. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Nĩ tũgũkwĩrĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũtambia wa maĩ ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ. Ndeto cia maĩ Kamau wa Kang'ethe no aremwo kwaria citherane ũrĩa ciagĩrĩire mwĩroreri ũtekũmũteithia na ciũria kana mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Ningĩ itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio tũngĩkĩaria cia maĩ atĩa? Nguthũkĩte o kaunti ya Murang'a thutha wa kuona ndeto njega mũno cirarĩ magathĩti-inĩ ciandĩkĩtwo nĩ engineer David Ng'ang'a, nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio, managing director wa kambuni ya maĩ ya Muwasco, nĩgetha twarie cia ũtambia wa maĩ na ũrĩa mũingĩ ũngĩhota kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũcio. Na gĩthũngũ moigaga water is life, kana maĩ nĩ muoyo. Tũkĩrĩ nake rĩu thĩinĩ wa studio nĩgetha tũcire maũndũ maya, na o rĩngĩ njokere atĩ ũngĩenda kũheana mawoni kana kũria kĩũria o gĩothe, namba ya SMS ndĩcenjetie no ĩrĩa ya 22488. Engineer Daniel Ng'ang'a. Yes. Good morning. Good morning. Ndatinda ngĩgwĩta David nĩkĩ? Njĩtagwo Daniel Ng'ang'a. Daniel Ng'ang'a, yes. Governor 48. Nĩ wega ũguo. Na ndakena mũno nĩ kũhe kanya gaka. Tũke tũterete ũhoro wĩgiĩ maĩ. Karibu sana. Asante. Ndekera nĩ gũgwĩta David handũ ha Daniel. No rĩtwa rĩ Nĩ mbukio. Nĩguo Gĩkũyũ oigire. Tereke mwĩroreri wa Inooro TV ambe akũmenye. Ta wĩtambũrũkie. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Engineer Daniel Ng'ang'a, o ta ũguo wauga. Nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Mwasco kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kaunti 021, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ngavana witũ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata. Na njuge kambuni ya Murang'a tũheanaga maĩ Murang'a taũni na Maragwa. Na tiga maĩ ma mũberethi, nĩ twacokire tũgĩthondeka kambuni ĩngĩ ya kũheana maĩ ma cuba ĩtagwo Fort Beverage Company. Tondũ Kamau nĩ tũĩ rĩrĩa andũ marenda gũ travel nĩ mathiaga makĩnyua maĩ ngari-inĩ. Na nĩ tũĩ tũtingĩhota gũ connect tap harĩ ngari. Na rĩrĩa twendia maĩ mau, tondũ nĩ makĩrĩ goro gũkĩra ma mũberethi, mbeca iria tuona tũgũithagĩria andũ arĩa matehotete. We have a very strong ĩtagwo pro poor policy. Nĩguo gĩkorwo we ndũrahota kũ afford gwĩkĩra maĩ rĩ, Gwaku rĩ. Nĩ tũgũgĩkĩrĩra na mbei ĩ thĩ, tondũ nĩ tũhotire kũrogota mbeca kũrĩ andũ ta Kamau arĩa mangĩhota kũgũra maĩ ma cuba. Twauma hau Kamau nĩ tũcokete tũgathondeka sacco ĩrĩa ya maĩ ma, nĩ ya professionals ya maĩ, na tũcokete tũga attract andũ angĩ ĩtagwo Magic Care Sacco. Sacco ĩyo na main aim yayo nĩ kũhota gũkombithĩria andũ arĩa matangĩhota kũrĩha connection ya maĩ kũrĩa Murang'a. Rĩu mũndũ ũtangĩhota kũrĩha, tuge nĩ 5,000 nĩcio irĩhagio, nĩ ũkaga tũgakũkombithia na tũgakũhe ta mwaka ũrĩhage o kahora kahora ũkĩrĩhaga maĩ, nĩguo ũhote gũkinyĩrwo nĩ ũtungata wa maĩ. Nĩguo, thengio. Na njuge ĩyo nĩ idea njega, na no njũrie thirikari ĩ adopt ũndũ ũcio nationally. Tũngĩhota gwetha thirikari ĩhote gwetha mbeca to support, to sponsor ciaku ta icio, nĩ tũkũhota gwetha kuona universal access ya maĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Haya, good. Nĩ wega. Kamau, nĩ ngoretwo ndũgamĩrĩire atumia bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ta ngoragwo ndĩ male champion ya kĩndũ twĩtaga WIWAS, Women in Water and Sanitation. Ndiũĩ male champion nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ, no ndĩrona nĩ Gĩkũyũ wega no ũnjĩre. Na aim yayo nĩ kũhota kũ mentor our young girls, our women who are who want to be engineers, nĩguo tũhote kũrehe professionalism ya atumia maĩ-inĩ, tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa maĩ maga bũrũri-inĩ, mũtumia nĩ wahutagio mũno. Mũtumia nĩwe ũthiaga. Ũguo mwena ũcio we wĩ njamba. Mũtumia ũcio nĩwe mũtumia nĩwe ũthiaga rũĩ. Tũcokete tũgakorwo tũrĩ nĩ ndũgamĩrĩire Kenya. Kĩama-inĩ kĩnene kĩa thĩ yothe gĩtagwo AIWA, International Water Association. Kamau, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nginye hau, tondũ ũguo nĩ tũkoretwo tũheanĩte maĩ wega mũno kũrĩa Murang'a, na mwaka ũrĩa ũrathirire nĩ twa recognized nĩ World Bank na tũkĩheo ngoga ya Africa, tũkĩkua bendera ya Africa ta kambuni ya maĩ, no ũndũ wa waragania na gũkorwo na good governance na kũheana maĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Good. Haya, nĩ wega, nĩ wetambũrũkia wega, Engineer Daniel Ng'ang'a, MD Muwasco. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Muwasco ĩrutaga maĩ kũ? Our main source, turutaga maĩ njũĩ igĩrĩ. He rũĩ rwa Iratĩ rwĩ very famous, na naiguo ũkĩhũra ngogoyo Nĩ rũinagĩrwo. ũkĩaria ũhoro wa Iratĩ na Maragwa. Ah, ehe. Mainly kũu nĩkuo tũrutaga maĩ, no nĩ tũkĩrĩ bohoro nini here and there, no maĩ marĩa maingĩ, 99%, maumaga njũĩ icio igĩrĩ. Iratĩ na Maragwa. Mamoya rĩ, nĩgetha makinye mũciĩ kwa mũndũ rĩ, ta tũtware karũgendo kau, gũthiĩ hathiaga atĩa? Tuoya maĩ, no ndũĩ maĩ matikoragwo ndũngĩnyua ũguo directly kuma rũĩ, no nginya tũmathondeke. Tũmoyaga tũkamatwara treatment works. Nĩ tũrĩ treatment works igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo Kĩa Mbeo na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Gakoigo harĩa Maragwa taũni. Tũgathondeka maĩ, na gũthondeka maĩ nĩ kĩrĩ chemical iria tũkĩhũthagĩra, tũkaruta gĩko, tũgacoka tũgekĩra chlorine, tũka disinfect, tũkamatwara matangi-inĩ nĩguo tũkadistribute andũ. Ah, okay. Rĩu rĩ, tareke ngũrie, Engineer Daniel Ng'ang'a, nĩkĩ mũtũrĩhagia maĩ? Kĩũria kĩega mũno, Kamau. Ah, no ũgĩnjũria ta professional engineer wa maĩ, ti maĩ tũkoragwo tũkĩrĩhia. Nĩkĩ mũrĩhagia? Tũrĩhagia cost of production, thogora wa gũthondeka maĩ mau mathere ta maya, tondũ ũngĩrora maĩ marĩa ma rũĩ makoragwo me ma brown, no nĩguo ndĩmathondeke nĩ ndĩgũra ndawa, nĩ ndĩrĩmahũra na thitima, nĩ ndĩrĩmarehe nginya gwaku nyũmba, nginya cawa-inĩ. Ona korwo no gũkĩgũra maĩ na mbeca githĩ ndĩrĩhagwo? No maĩ matirĩhagio, nĩ kũrĩhia tũrĩhagia cost ĩyo ya kũmarehe. Ũtungata ũcio. Ĩĩ, convenience ya kũmĩrehe nginya gwaku. Ah, okay. Tene rĩ, ndiĩ ndiĩ kana nĩ ũkũririkana rĩ, tene ndĩ mũnini, tondũ ndakũrĩire na gũkũ Moro rĩ, nĩ twanyuaga maĩ ma rũĩ. Nĩ wathiĩ mũgĩthiĩ cukuru rĩ, kana mũkiuma cukuru nĩ mũkũnyua maĩ rũĩ. Wanjĩra tũtingĩnyua maĩ direct kuma rũĩ, kagwathire atĩa? Ta bũrũri nĩ tũkũrĩte, Kamau, na twĩna ũrĩmi mũingĩ ũrĩ kuo, na ta rĩu tongĩrora njũĩ icio cia ta icio ndagweta cia Maragwa ona kana kũu Moro, andũ nĩ mararĩma na makarĩma na those chemicals nĩ ciendaga gũthiĩ maĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na flooding na gũgakorwo mũiyũro nĩ waingĩra njũĩ-inĩ. Rĩu maĩ mau ndũngĩnyua, no nginya tũthondeke nĩguo makorwo palatable, mahote kũnyuĩka nĩ andũ. Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ twathũkirie marĩa matũrigicĩirie. Ithuĩ nĩ ithuĩ twa no reke njuge ta mũtongoria wa maĩ nĩ tũkoragwo na agenda nene mũno ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ta rĩu mweri ũrathirire nĩ tũrarĩ na kĩũngano kĩa kambuni ciothe cia maĩ gĩtagwo WASPA, na nĩ tũrakorirwo tũkĩ donate mĩtĩ ya matunda mathukuru-inĩ ma public, nĩguo tũhande mĩtĩ ĩyo ĩhote kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na also to address food security, nĩguo tũbundithie twana tũrĩa tũnini atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ, nĩguo mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkahũthĩka ta matunda mĩaka 10 ĩgũka. Na tũtireka oro ũguo Murang'a, tũrekaga bũrũri wothe wa Kenya na kĩama kĩu kĩa WASPA, kũrĩa ndĩ chairman wao for a long time, manjĩtaga chairman emeritus, na rĩu ndũgamĩrĩire advocacy. Advocacy nĩ ũteteri. Ĩĩ, nĩ ũteteri, ĩĩ. Na nĩ niĩ ndĩratetera ũtungata, nĩ niĩ chairman wa gũtetera ũtungata mwega wa maĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ũrĩa tũreka na kambuni ciothe cia maĩ nĩ kũrehe all stakeholders, the county government, national government na private sector hamwe, nĩguo tũhote kuona maĩ marĩa matũbatiĩ. Tondũ currently tũtingiuga atĩ nĩ tũheanĩte maĩ ta bũrũri 100%. Okay, good. Nĩ wekaga nĩ kũgweta ũguo, tondũ ngwendaga rĩu tũke hau hota mbia wa maĩ. Ũrĩa maĩ matambĩte Kenya yothe, tondũ tũrakĩrorerwo nĩ bũrũri mũgima. Maĩ marĩ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri ĩrĩ ta right ya mũndũ, matambĩtio atĩa, makinyĩte atĩa, nĩ andũ aigana ũkĩrora makinyagĩrwo hihi nĩ maĩ? No twanjie na Mũrang'a. Mĩciĩ yothe nyonaga Mũrang'a ĩ maĩ. Haya, twauma hau rĩ, bũrũri rĩ wĩ maĩ, na maĩ nĩ right ya mũndũ Very good. gũkorwo namo. Wega umaga na mũciĩ. Nĩguo Gĩkũyũ oigire. Na nĩguo Gĩkũyũ oigire. Twambĩrĩirie Mũrang'a rĩ, Mũrang'a no tũkorwo twĩ mbere hanini, tondũ Mũrang'a currently nĩ support ĩrĩa tuonete njega ya governance ya county government, nĩ tũhotete gũkorwo twĩ slightly above 80%. 80% ya mĩciĩ ĩrĩa ĩ Mũrang'a yothe ĩna maĩ. No tũngĩrora ta bũrũri, bũrũri wothe wa Kenya twĩ about 65%. Na no njuge ta bũrũri nĩ tũkinyĩte ikinya rĩega harĩ kũ address ũhoro wa maĩ, tondũ nĩ tũĩ Kenya nĩ signatory ya SDG number 6. Nĩ twĩna target ya gũkorwo kila mũndũ wothe na maĩ by 2030. Tũgwĩka atĩa? No nginya tũnyitanĩre ithuothe, stakeholders, private sector, county governments, na nĩguo tũra advocate under COG magerie county government ciothe at least 15% ya budget ĩkarehwo maĩ-inĩ. Tũngĩka ũguo, tũcoke ta bũrũri he kĩndũ twĩtaga PPP Act of 2021, nĩ ĩtĩkĩrĩtie tũhote gũkomba mbeca kana kuoya mbeca kũrĩ private sector. Tũngĩeheria ũteti maĩ-inĩ, investor tawe Kamau nĩ egũka ka invest ta Murang'a, agatũthondekera demu na erĩhage o kahora o kahora, nĩ tũkũhota ku achieve ũguo. Na njuge ona tiga ũguo, ona tiga rĩu the constitution, the Water Act nĩ very clear 2016, na nĩ addressete maũndũ mau mothe, na sanitation policy ĩho. Kĩrĩa tũtigĩtie nĩ advocacy, nĩ ũteteri, nĩguo ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũtũteithĩrĩrie ku achieve 2030 goal. Nĩguo 2030, kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩa ũkinyanĩria. Nĩ kũrathomirwo bajeti ya bũrũri, na cia kaunti onacio no igũkorwo igĩkwo atĩ igĩkĩharĩrio, na nĩ ndaigua waikia mũgambo wa 15%, at least gĩcunjĩ gĩa 15% kĩa mbeca cigaikio maĩ-inĩ. Nĩguo kũrathire hihi warora bajeti ya mwaka ũyũ, Engineer Ng'ang'a? Ingĩgeria kũrora kĩrĩa twĩtaga medium term expenditure framework ya 2016, ya 2026 2029, water sector ĩra require 829 billion, Kamau, nĩguo tũhote ku achieve universal access by 2030. Na ũngĩrora mbeca iria cia available, iria tũngĩona kũrĩ exchequer na mbeca iria tũrahota kũrogota ta makambuni ma maĩ nĩ 363 billion. Ũguo nĩ kuga twĩna deficit ya 466 billion for the next 3 years. Na ũrĩa tũngĩka, na nĩguo ngweretie kuga, we ta professionals ya maĩ nĩ tũkwenda support ya good working environment, tũrĩa tũrutaga wĩra wega mũno kũrĩa Murang'a, nĩguo tũhote ku achieve target ĩno. Na target ĩno tũkũmĩ achieve na kĩ? Thirikari ĩ wika ndĩngĩhota ku achieve target ĩno. Nĩ nginya to attract private developer, people who can come and ma invest kambuni-inĩ cia maĩ, na nĩyo twĩtaga PPP, na nĩyo tũra advocate. Na ithuĩ ta kambuni cia maĩ tũgerie tũrute wĩra efficiently nĩguo tũnyihie maĩ marĩa moraga, marĩa twĩtaga non revenue. Na nĩ ngũria mũingĩ, na nĩguo mũingĩ ũgĩtũteithia, reke anyui a maĩ othe bũrũri-inĩ wa Kenya ma hold their water companies accountable. Angĩkorwo Engineer Ng'ang'a ndarahota kũruta wĩra, let him be held accountable, ndarahota kũheana maĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ ta makambuni ma maĩ hatirĩ wĩra ũngĩ tũhetwo tiga ũcio wa kũheana maĩ, na tũngĩka ũguo na tũrute wĩra kũringana na ũrĩa wagĩrĩire, ndĩreciria kĩoneki gĩkĩ gĩa 2030 nĩ tũkũ achieve. No gĩkinyanĩre. Kĩa gũcokia thutha hanini, MD, Engineer Ng'ang'a wa Muwasco. Wauga atĩrĩrĩ, tũngĩheria siasa maĩ-inĩ. Nĩ siasa ta irĩkũ ikoragwo maĩ-inĩ? Maĩ nĩ very interesting, governor, na mũndũ wothe nĩ abatiĩ maĩ, tondũ nĩ tũĩ he mũndũ augire nĩ andũ ngiri nyingĩ manaikara matekwendwo, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ watũra bũrũri ũyũ atarĩ maĩ. Rĩu maĩ nĩ very critical, na no nginya ĩkarehe interest whether to the professionals or the political wing. Na siasa ti njũru, nĩ njega. Nĩ kũrĩ siasa cia gwaka na cia kũmomora, na nĩ kũrĩ siasa cia Ndanaciona. Ndanona siasa cia gwaka na ngona cia kũmomora. Rĩu nĩguo ngwaragia ũhoro wa siasa cia gwaka. Na tũngĩkorwo na leadership cia makaunti-inĩ maya maitũ, whether it's Mandera, Kisumu kana Mombatha kana gũkũ Nairobi, cira advocate good governance, nĩguo makambuni maya nĩ tondũ mathondekirwo under watho wa 202 Act. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana mũgathe Martha Karua nĩwe warĩ minister wa maĩ. Kambuni ici ciagĩrĩirwo ioperate ta private companies with a lot of professionalism, nĩguo ciathondeka baita, baita ĩyo ĩkahũthĩka gũteithia kũhengerana maĩ kũrĩa gũtarĩ. Na bũrũri ũyũ ũngĩka ũguo, ona no tũhe maĩ mũndũ wothe tutanakinyia mwaka wa 2030, tondũ Kamau nĩ twona benchmark na andũ angĩ. Na ndakwĩra ta rĩu ndĩra represent Kenya in the international forum. Ndanona nginya, for example, New York, hingo twarĩ kũgĩra ngoga ya Africa, he urban planner warĩ kuo wetagwo Robert Moses. Is about a cent, is about 70 years ago. 70 years ago. Na nĩ mahotire ku achieve maũndũ mau mothe ũiguaga New York na ma, na, na, na maũndũ ma maĩ na maũndũ ma development na maũndũ ma ndaraca na kila kĩndũ. Rĩu ithuĩ rĩ, kanjenda kanini ka maĩ rĩ, Kamau rĩ, gatuĩkire tũngĩ focus na tũhũthĩre mawatho marĩa mega mothe twĩnamo, no tũhote kũheana maĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo, engineer Ng'ang'a, maĩ marĩa maingĩ Kenya mahũthĩkaga na kĩ warora? Reke njuge ta rĩu ta kambuni cia maĩ, tũheanaga maĩ ma kũnyua ma kũnyua, ĩĩ. Na animal ciaku na ma gwĩthamba. No kũringana na maĩ marĩa tũheanaga rĩ, about ta Kenya 44% nĩ kũra moraga, either makaiywo kana magatũrĩka kana magakorwo nĩ mara mena nyamũ twĩtaga bypass, nĩ maranyuo tũtekũmenya. Na nĩ twagĩrĩirwo turute wĩra witũ efficiently, nĩguo maĩ marĩa maingĩ megũtigara rĩ, ona moneke ma kũrĩma. Ũrenda kuo nĩ kũrĩ irigo ciĩtagwo atĩa, connections cia maĩ? Ciĩtagwo irigo connections, yes. Oh, aha. Yes. Na njokerie ngatho thirikari itũ, tondũ nĩ ndĩramenya kwa under the leadership of the ministry kwĩna mũbango wa kũrehe technology ya gwĩka scanning, ũkarehe ta drone ya gwĩka scanning ya Mũberethi. ya network. Oh. Ta rĩu gũkũ Nairobi nĩ tũgũka twĩke scanning ya network, nĩguo kũrĩa maĩ mangĩkorwo marorĩra rĩ, tweherie. Na tweherie ũguo rĩ, nĩ tũkuona new money, nĩ tũkuona mbeca iroraga cihote gũtwara maĩ kũrĩa gũtarĩ. Macio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa ta kambuni cia maĩ mũcemanagia namo. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ MUWASCO acemanagia namo, ona kambuni ici ingĩ, tondũ nĩ ciathondekirwo nyingĩ, ndigũcia rĩu gwĩ kaunti ĩtarĩ kambuni yayo ya maĩ? Hihi nĩ ta mathĩna mangĩ marĩkũ mũrĩ andũ a maĩ mũcemanagia namo ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wa Inooro TV, nĩgetha tũtige kũnegena atĩ gũtirĩ maĩ, maĩ nĩ magire, anga mokire rĩmwe gwa kiumia? Ta tũthererie hau, engineer Daniel Ng'ang'a. No njuge, Kamau, atĩ population nĩ ĩkũrĩte mũno gũkĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩ develop infrastructure cia maĩ. Challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo ona ta kũrĩa Murang'a nĩ atĩ demand, kana ũrĩa andũ marenda maĩ, nĩ marenda maĩ maingĩ gũkĩra marĩa twĩ namo. No ũrĩa tũrageria gwĩka na ngwĩciria ona kambuni ciothe nĩguo irageria gwĩka nĩ kũ nĩ gwetha mbeca through kĩndũ tũreta blended financing. Ta rĩu World Bank nĩ supportaga mũno, twĩna project ta rĩu tũreta currently KWash, ĩra support ũkoya rũni ũgacoka ũkaheo subsidy wa perfect kũringana na wĩra ũrĩa ũhetwo. Mĩberethi mĩingĩ nĩ mĩkũrũ mũno. Ta rĩu ngĩrora city ĩno ya Nairobi ya mĩberethi yekĩrĩtwo before 19 1901. Na no ĩrahũthĩka. Aya. Na no Ĩrĩa ya ĩrahũthĩka. Tene ya cuma. Ĩrĩa ya tene ya cuma. Nĩ tũretha resources cia kũ rehabilitate nĩguo andũ mahote kuona maĩ kũringana na ũrĩa magĩrĩire. Ta kũrĩa Murang'a nĩ tũrahũthĩra ng'enda cia rĩu, tugakorwo tukĩũrora nginya AI. Rĩu namenya twĩna twĩ era-inĩ ya AI. Ĩĩ, mahũthĩra technology. Technology, tukahota kũ manage maĩ nĩguo thimũ-inĩ ĩno yakwa nĩ ngũhota kuona pressure ũrĩa ĩhana. Ta rĩu itangi rĩngĩgwa, ta rĩu itangi rĩrĩa rĩnene tũrĩ rĩ harĩa Kĩharũ rĩngĩgwa, gũkorwo gũtirĩ maĩ taũni, nĩ nguona alert na line manager nĩ kuona nĩguo ahote ku address kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrageria kũhũthĩra modern technology nĩguo tũhote kũheana maĩ kũringana na ũrĩa magĩrĩire. Nĩguo, good. Nĩ twaigua mathĩna macio na ndaigua wagĩkia ikaya kũrĩ thirikari ciothe cia ya county na national, na nĩ mũteithagio mũno nĩ World Bank, eh? Nĩ tũrutithanagia wĩra O, kũrutithania wĩra. mũno na World Bank, tondũ maroraga kambuni ĩrĩa ĩna governance structure njega, nĩkuo gũtarĩ ngũĩ, tondũ handũ he ngũĩ rĩ, Matingĩũka. mũigithia nĩ ũkaga. Aca. Na nĩkĩo wonire ngiuga ciaca njega ciohererwo maĩ-inĩ, cigaca njũru ciehere. Nĩguo ta twĩre atĩrĩrĩ, ngoga ĩno mwaheirwo nĩkĩ? Kamau, World Bank nĩ yarorire ĩkĩona mawĩra marĩa tũrutĩte Murang'a, ta mawĩra ma kũ reduce maĩ marĩa moraga, tũmetaga non revenue. Rĩu non revenue Murang'a is nĩ less than 25%, na waragania na ũheani mwega wa maĩ. Rĩrĩa marorire na twekwo analysis na twacindana na makambuni marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa Africa, Murang'a wote ĩgĩtongoria. Na nĩkĩo twaheirwo ngoga ĩyo, na nĩ ndĩracokeria ngatho mũno customer aitũ na aruti a wĩra a Mwasco, tondũ tiga nĩo ngoga ta icio tũtingĩona. Nĩguo, haya, good. Hena, by the way, Muasco rĩ, ĩno engineer Ng'ang'a ũkoragwo wĩ ũgĩtongoria rĩ, ĩheanaga maĩ Murang'a ĩyo guothe, kaunti ng'ima? Aca, Kamau, tũtiheanaga kaunti ng'ima. Tatarĩria nĩ kũĩ, nĩgetha nyone kana nĩ ngũkũria kĩũria kĩroka haha. Kaunti ya Murang'a ĩkoragwo na kambuni ithano, no rĩu Murang'a Water ĩkoragwo ĩkĩheana maĩ Murang'a Murang'a taũni na icigĩrĩra iria ikuhĩrĩirie, Matũũra marĩa irigicĩirie marigicĩirie. Na Maragwa, tũgathiĩ othe wĩ nginya kũrĩa Kambiti. Ithuĩ tũheanaga maĩ. Kambĩrũa ĩ kwanyu? Ĩĩ. Oh, tondũ ndona mũndũ hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, distribution yamo na availability makĩria kambĩrũa nĩ questionable, nĩ makoretwo na tũmathĩna na ĩtagwo Maina. Nĩeka wega, na no njuge nĩ tũkũmũrorera, no kambĩrwo kũringana na ũrĩa njũĩ nĩ ĩrĩ fair distribution ya maĩ, no hakorwo rĩngĩ he mũndũ ũmwe ũtarĩ na maĩ, tondũ ndĩrageria kuga atĩ nĩ tũheanĩte maĩ 90%, or 100%, tũheanĩte 80%, nĩguo njugire, no acio nĩ andũ amwe arĩa nini tũra concentrate nao nĩguo tũhote kũmahe maĩ kũringana na kwagĩrĩire. He kĩndũ njiguaga gĩgĩtwo na gĩthũngũ, ndikana nĩguo water rationing. Nĩ ũndũ ũyũ na ĩkagwo nĩkĩ? Rationing nĩ mangĩkorwo nĩ ngwĩrire maĩ, ta rĩu demand ĩrĩa twĩ nayo kũrĩa Murang'a nĩ nyingĩ gũkĩra maĩ marĩa tũrahota kũnengerana. Rĩu no nginya tũkamba kũhinga kũmwe nĩguo tuongerere pressure, tũheane kũrĩa maĩ mangĩkinya. No ta rĩu Murang'a taũni, maĩ makoragwo marĩ kuo 24/7. Throughout. Throughout. Nĩ hinya mũno mage, tiga icigĩrĩra imwe na ũndũ wa pressure nĩmo makahingahingwo some hours nĩguo andũ mahote kũnyua maĩ, na ĩtagwo fair distribution ya maĩ, Tondũ nĩguo andũ othe mone maĩ, kũrĩ andũ angĩ matangĩona 24/7, na no nginya tũgayanie maĩ mau nĩguo andũ othe mone maĩ fairly. Okay, okay. Nĩkĩ mũroraga nĩgetha muge atĩrĩrĩ, maĩ ũmũthĩ megũthiĩ kwa Kamau, rũciũ magathiĩ kwa Ng'ang'a, rũciũ magathiĩ kwa Mercy, kwa Jimmy makanyua maĩ o kiumia. Yani nĩkĩ gĩkĩ? Ta twĩre nĩkĩ, tondũ angĩkorwo he kĩndũ gĩturaga andũ, ngwĩre ma engineer, nĩ ũthiĩte tapu-inĩ wakora ona itata hatirĩ, mũndũ aiguaga ũru. Okay, we ũkĩrĩ MD rĩngĩ gwaku ndũngĩkĩaga maĩ. Aca Kamau, tũtiheanaga maĩ tondũ mũndũ no ũndũ wa ngoga kana cheo. Tũheanaga maĩ na nĩ kambuni ciothe ciĩkaga. Tũgeka technical analysis, tũgeka hydraulic analysis, tũkamenya maĩ maya ndaheana itũra rĩrĩ, itũra rĩrĩa nĩ megũthiĩ. Tũgacoka tũgathondeka rationing program kũrĩa kũrationwo. No rĩu ithuĩ tũtiĩkaga ũguo Murang'a, no ndĩrageria kwaria kambuni iria rĩ perhaps irationaga cigeka, tũgeka rationing program na maĩ makagayanwo na waragania. No nginya magayanwo na waragania. Na no njĩre Akenya nĩ wega rĩmwe magakirĩrĩria water companies, tondũ program ciĩkuona nĩ njega cia thirikari na maĩ nĩ marathondekwo, nĩ marĩonekana. Nĩkĩo twĩna target ĩno ya 2030. No rĩu marĩa twĩnamo no nginya tũgayane kũringana na rationing program iria ciĩkuo, na customers makakĩgeria ku invest na storage nĩguo at least ũgĩkorwo na maĩ kũringana na mũthenya ũrĩa magĩũkaga kwa. Nĩguo, good. Ndĩrenda tũikĩrie, tondũ ĩrorete thaa 2 cia rũcinĩ, no mbere ĩyo ambe woe ngeithi kuma kwĩ rĩrĩ, kwĩ Mr Kahiga wa Elbagon. Anjĩra Kamau ngeithĩria engineer Ng'ang'a. Ndageithĩka mũno, Kahiga. MD wa Mwasco. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũgeciria maĩ nĩ mahũthĩkaga mũno hĩndĩ ya campaign? Tutawaletea maji, tutaleta, tutaweka mifereji, mwanjagũra ngatigĩra nĩ mũranyua maĩ. I think wega ciroga. Na mũndũ ũcio athurwo, mũtikamanyua, mũtikona maĩ. Matũrakaragia mũno. I think wega ciroga nĩ ngwĩrire Kamau atĩ andũ manatũra magĩte wendo bũrũri ũyũ na magaikara mĩaka mĩingĩ mũno, no gũtirĩ mũndũ no mũrĩ watũra atarĩ maĩ. Maĩ makoragwo na interest nyingĩ mũno, not only to the politicians but also kaĩ ahunjia mahũthagĩra kĩ gũbatithania? Maĩ. Nĩkĩo marĩ interest. Maĩ nĩ muoyo. Ya maĩ nĩ muoyo. Ĩgua. Ehe, ehe, ketwambe tũikĩrie atandĩka hau rĩrĩ, thogora mũroraga kĩ nĩgetha mũtue thogora ũrĩa mũndũ ekũrĩhio maĩ? Okay, ũtwĩrire nĩ ũtungata mũrĩhagia, no nĩ nyonaga nĩ unit, yani nĩ tũkũrora ona twacokereria. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, tũraria ũhoro wa ũtambia wa maĩ na ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna engineer Daniel Ng'ang'a, MD wa kambuni ya maĩ ya Mwasco. Na nĩ ndĩrona ndereti ĩno nĩ mũgucĩrĩrie mũno. Message iria mũtũmĩte gũkũ nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, ma ngekĩra mũkonde atĩ maĩ nĩ muoyo. Ndũgathiĩ haraihu, mwĩroreri. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya *812*789#. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Rĩu we nĩ warĩkia wĩra wa ũmũthĩ? Ĩ mami, nĩkĩ? Gũtirĩ ũrĩa niĩ ndona. Rĩu we warehwo gũkũ nĩ Raksham, nĩkĩo gĩatũma ũkinye tene. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke. Wĩtu wakwa. Mahenge. Wende na ũmene, rũgano rwĩna njatũkano. Twara haro ciakuo na kũu. Ungumania, wĩiru. Gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩrĩta ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Good, nĩ wega mũno mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na Inooro TV. Nĩtũingĩre ikereka rĩa kerĩ rĩa gũtiriha ndereti ĩno tũraria ũhoro wa maĩ, na thĩinĩ wa studio ndĩna engineer Daniel Ng'ang'a, managing director wa kambuni ya maĩ ya Muwasco na mũrũgamĩrĩri wa bũrũri kĩama-inĩ kĩa maĩ thĩinĩ wa thĩ, na ngerwa ngoga nĩ nyingĩ manahotana. Ta twĩra atĩrĩ mũnene, hau tũgĩthiĩ mburĩki-rĩ, ũhoro wa thogora nĩkĩ mũroraga nĩgetha muge maĩ kamũtũngi kau nĩ mbeca ici? Thogora ũtuagwo nĩkĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega Kamau, na no njuge thogora ũkoragwo wĩ tofauti kuma taũni ĩngĩ to the other. No ũndũ one, twambaga kũrora quality ya maĩ marĩa ũraruta mahana atĩa, megũtũmĩra chemical cigana atĩa. He mũndũ ũgũtũmĩra tũnini, harĩa ũngĩ ũgũtũmĩra nyingĩ. Two, tũkarora source ya maĩ. We ũraruta maĩ iria-inĩ ũkaruta cumbĩ, nĩ mekũgĩa goro. Ũraruta maĩ ma bohoro ũkahũra na thitima, nĩ mekũgĩa goro. We ũraruta maĩ ma gravity, nĩ megũkorwo mena raithi gũkĩra mau. Tũgacoka tũkarora tondũ nĩ tũrĩ kũringana na watho wa maĩ Kenya, nĩ tũrĩ rũhonge rwa thirikari nene rwĩtagwo WASREB. WASREB nĩyo ĩroraga ũhoro wa mathogora na ũhoro wa customer protection. Nĩguo we ndũkarĩhio goro makambuni maya ma maĩ. Rĩu WASREB nĩ analysaga cost icio ndatarĩria, ĩgacoka ĩgekĩra cost ya renewal of asset, tondũ mũberethi ũcio nĩ ũgũtũrĩka. Mũberethi ũcio wakũra nĩ ũkwenda kuongererwo. Rĩu monganĩrĩria cost icio hamwe na cost rĩu cia gũkĩrani kambuni na kũrĩha aruti a wĩra, hau nĩho tũrutaga hau nĩho cost ya kĩrĩa, bei okay. yumaga. By the way, ndanathi kũndũ nganyua maĩ ngaigua magĩcama tofauti. Ta rĩu ingĩthiĩ Nyĩrĩ njigua maĩ mau mena cama, ndikana cama kana nĩ mũrĩo, ũkaigua maĩ mau mena ũkaigua kwenda ũtinda ũkĩnyua maĩ. Kamau Kũnyua maĩ. maĩ mwĩroreri ndinauga kũnyua kĩndũ kĩngĩ, ũkaigua nĩ ũrenda kũnyua maĩ mau mũno. Kamau maĩ me cama mũno, na next time rĩrĩa ũrĩũka Mũrang'a ũrĩũka ũnyue maĩ ma Irete. Ma Irete. Ũmenye nĩmo me cama mũno gũkĩra maĩ mangĩ mothe thĩinĩ wa thĩ. No maĩ taste nĩ ĩcenjagia kũringana na nĩ mineral iria ci maĩ-inĩ mau. The raw, the raw kũrĩa ũraruta maĩ mau. Ĩ tondũ mahiga marĩa me Nyĩrĩ timo me Mũrang'a kana me Turukana. Ta rĩu kũndũ ta Turukana maĩ maumaga kũndũ kũraihu mũno tondũ nĩ borehole mostly. Na ũngĩkona borehole ĩkũruta maĩ nĩ kũruta kũndũ kũraihu. Rĩu ndũra expect maĩ ma borehole macame ta maĩ ma Irate. Okay. Na wathiĩ kũndũ ta Naivasha ĩ, ũgakora maĩ kũu nĩ mathũkagia andũ magego. Tondũ kwĩna fluoride nene mũno. Around that basin ũthiĩte ũguo nginya Nyaikuru, kũ maĩ nĩ makoragwo na cumbĩ mũingĩ mũno. Fluoride. Ta tũthomithie atĩrĩrĩ twĩna mwĩroreri, kiugo gĩkĩ nyonaga kambuni ciothe cia maĩ sanitation, gĩkoragwo gĩkĩmaanisha atĩa? Na inyuĩ mũrĩ andũ a maĩ rĩ, nĩ atĩa mwĩkaga nakĩo? Tondũ gũtirĩ kambuni ya maĩ Kenya yothe ĩtarĩ kiugo sanitation. Makambuni mothe ma maĩ makoragwo mahetwo wĩra wa kũheana maĩ matheru na ũtheru wa mũingĩ. Tondũ rĩrĩa wanyua maĩ ta rĩu ta gũkũ taũni, ta taũni ĩno ya Nyairobi, no nginya ũkorwo andũ aingĩ nĩ marĩ cistern na nĩ makĩrĩ kĩoro. Rĩu sewerage ĩyo nĩ tũkoragwo tũgĩteki part nayo. No rĩu sanitation na Gĩkũyũ ngwĩciria nĩ ũtheru wa mũingĩ. Rĩu Tutiroraga o sewerage peke yake, nĩ tũkũroraga nginya kũndũ gũtarĩ unsewered sanitation. Nĩ tũkoragwo ta rĩu makambuni ma maĩ nĩ makoragwo na exhausters kana na kana makaregister private exhausters nĩguo cigateithia ũtheru wa icagi-inĩ kũrĩa gũtarĩ sewerage. Ũguo kambuni ici nĩcio ciakaga siwa? Kambuni ici nĩcio cimanejaga sewerage, ona ithuĩ no ithuĩ twakaga sewerage. Rĩu nĩkĩo ona ta rĩu Murang'a ĩtagwo Murang'a Water and Sanitation Company. Tiga kũheana maĩ matheru, kũngĩona sewage mborokete nĩ kambuni ya maĩ. Nĩ inyuĩ mũbatiĩ kũrora, gũthondeka. Nĩguo ĩbatiĩ gũthondeka. No rĩu sanitation ti kuga storm water, nĩ maĩ marĩa ta rĩu rĩngĩ kuraga gũkũ Nairobi gũgakorwo na gũkaraha. Gũgakorwo na gũkaraha. Ũcio ti wĩra wa kambuni ya maĩ. Ti wĩra wanyu gũthingũra? Aca. Ũcio ti wĩra wa kambuni ya maĩ. Ũcio nĩ wĩra wa county government. Kũringana na watho, tũmanejaga water and sanitation. Nayo county kana municipality kana city management nĩyo ĩkoragwo ĩna responsibility ya storm water. Naguo damu ĩno ya Maragwa nĩ yanyu? Maragwa 4 dam, tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrorio mũno haha nĩ andũ, tondũ andũ manerĩrwo anga ũhoro wa demu Maragwa. Maragwa nĩ reni yaku, engineer? Maragwa 4 dam nĩ project ĩra develop nĩ thirikari nene na ĩmĩte kũrehe maĩ mũciĩ wa Nairobi. No ona makĩrehaga maĩ mũciĩ wa Nairobi, nĩ kũrĩ maĩ tũkũheo kũrĩa Maragwa na Murang'a. Nĩ rĩu twĩ part ya design ya project ĩyo, o ta ũrĩa kwarĩ na Northern Collector Tunnel. Northern Collector Tunnel yarĩka, yarehire maĩ gũkũ Nairobi na ĩkaheana counties iria irigicĩirie. No twagĩthondekeirwo project kũrĩa Murang'a na kambuni ta Gatanga nĩ nĩrakĩheana maĩ kuma Northern Collector Tunnel, tondũ nĩkuo magereire. Good. He ũndũ mwĩkaga mũrĩ ta kambuni icio njĩrĩe nĩ ithano cia maĩ kũrĩa Murang'a? He ũndũ hihi mwĩkaga mwĩ hamwe? Nĩ tũnyitanagĩra mũno maũndũ-inĩ ma ũnyitanĩri wa environment kana marĩa matũrigicĩirie. Na to kambuni cia Murang'a tũnyitanagĩra na kambuni ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo tũkahota na nĩguo niĩ niĩ ndũgamĩrĩire ũteteri mwega wa maĩ bũrũri-inĩ na tũkahota gũteithĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ. Ta rĩu ta kambuni ya Murang'a, tiga rĩu kũheana maĩ, nĩ tũthomithagia twana, Kamau, twana tũrĩa CSR, twana tũrĩa vulnerable. Na nĩ tũĩ rĩrĩa tũgatiga mawĩra maya, nĩ tũrenda young engineers who are sharp enough magoka mendereithie moe manto na mendereithie wĩra ũyũ tũrutaga. Nĩguo. Engineer Ng'ang'a, rĩera nĩ rĩacenjirie mũno, ndiũĩ nĩwonaga ũguo. Tondũ he hĩndĩ ĩrĩa twamenyerete mbura yuraga hĩndĩ ĩrĩa tuoĩ nĩ hĩndĩ ya kũhanda mbembe, hĩndĩ ya kũgetha. Rĩu nyonaga nĩ gwathogocanire. Na ndona nĩ ũrarĩ kũrĩa New York. Ndĩrenda ũtũhutĩrie ũhoro wa ũgarũrũku wa rĩera na ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa maĩ kũringana na kĩoneki gĩa 2030. Nĩma, Kamau, tũgwatarĩria ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũcenjetie mũno, na rĩrĩa tũra develop noguo tũkoragwo tũkĩ interfere na environment. Ta rĩu gũkũ no njuge o toguo wauga, mbura ti reliable, na ũrĩa tũrageria kwĩra kambuni ciothe cia maĩ, ũrĩa tũrageria kũ advocate nĩ tũgũithagũithie maĩ marĩa moraga. Tũra abstract maĩ magacoka makora nĩguo gũtigare maĩ maingĩ njũĩ-inĩ kana ndemu-inĩ nĩguo mahote kũhũthĩrwo nĩ arĩmi aitũ na ũrĩmi wa maĩ. Ndĩgua kwĩna kĩgomano mwaka ũyũ kĩa non water revenue. Yes. Ta twĩre ũhoro wakĩo. Kamau, nĩ tũthondekete kĩgomano kĩnene mũno ta WASPA, Water Service Providers Association, tũnyitanĩire na thirikari nene, Ministry of Water na COG, na gĩgakorwo tarĩki 30 towards the end of the month nginya tarĩki 3 kũrĩa Naivasha. The host county nĩ county ya Naikuru. Nĩkĩ kĩratũma tũcemanie? Ta twĩre. Tũracemania tũhote gũshare experiences. Ta rĩu ndakwĩra wĩra mwega mũno ũrarutwo kũrĩa Murang'a, nĩ wega tũshare na kambuni iria ingĩ nĩguo andũ mahote kũ benchmark at the same level. Nĩ tũra aim Kũrehe private sector on board, tondũ tũka na kĩoneki kĩrĩa gĩa 2030 rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota kũnyitanĩra na makambuni ma andũ kĩũmbe tũhote kũnyihia maĩ marĩa moraga, nĩguo tuone rĩrĩa wanyihia maĩ marĩa moraga nĩ wonaga mbeca nyingĩ na makambuni mahote kũruta wĩra efficiently. Na tũgacoka nĩ wega rĩrĩa kĩũngano ta kĩu kĩa maĩ gĩcemanĩtie tũkarora the teething issues in governance, na nĩguo tũhote kwerekera kũrĩa thirikari na Ministry of Water ingĩenda tũkinye by 2030. Good. Haya, ndĩrerwo ngũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Kambiti maĩ mũnene, nĩkĩ maĩ ma Kambiti mekire mũnene? Nĩ gĩtaũ Nyakinyua kuma kĩa baba. Kambiti ĩ kwanyu ĩra-inĩ ĩkĩ ĩ jurisdiction ya Muasco? Kambiti ĩ jurisdiction ya Muasco. Na tũramĩoire mũthenya ũrĩa tũramĩoire about 2 years ago, tondũ twarĩkia kũheana maĩ wega mũno kũrĩa Murang'a taũni rĩ, thirikari nene na thirikari ya county nĩyonire tũkĩrie maĩ mwena wa Maragwa, tondũ wa mũhaka tondũ wa mũhaka nĩ akĩragĩrio Kamau. Ndũngĩkorwo nyoteire mũkĩra ũrĩa wa mũhaka na mwena ũyũ ũngĩ rĩrĩa maranyua maĩ. Na no njĩre customer ũcio, Kĩambamba maĩ nĩ hĩndĩ tũratwarire maĩ ma gravity, tondũ tene maranyua maĩ ma borehole. Na nĩ tũra focus resources icio citũ ciothe tũtwarĩte irio ya Maragwa na Kambiti, nĩguo level ĩrĩa ĩheanagwo Murang'a taũni ikinyanĩre. Oh, good. Zablon Duati aranjĩra, Kamau wa Kang'ethe, ngavana wa Ngogoyo, ngeithĩrie engineer Ng'ang'a wa Muasco, no mwĩre wĩra wake nĩ mwega mũno, no kĩrĩa tũkũmũria nĩ tũtherathererio maĩ kidogo. Matherathere mũhũthĩraga kĩ gũtheria? Nĩ tũrĩ chemical nyingĩ ihũthĩkaga, Kamau. Ta rĩu maĩ rĩrĩa mena ndoro rĩ, tũhũthĩraga kĩndũ gĩtagwo alum, in short nĩ aluminium sulfate. Aluminium sulfate wamĩtukania na maĩ rĩ, nĩyo ĩthonda, ndiũĩ coagulation nĩ kĩ, ndiũĩ Gĩkũyũ kũngĩra coagulation nĩ kĩ. Coagulation nĩ rĩrĩ. Taarĩria. Coagulation nĩ rĩrĩ, ndawa ĩno rĩ ĩattractaga ndoro. Ndoro ĩyo ĩkarika, yarika tukoya maĩ marĩa matheru Maĩ marĩ makoka igũrũ. Igũrũ. Ĩĩ, marĩa matheru tũmetaga supernatant water na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ, tukama filter, tukamageria through filtration, tugacoka tukama disinfect, tugekĩra chlorine, tugatwara, tukamaheana kũrĩ andũ. Chemical ũcio ti ũgwati he mũndũ kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ? Ĩhĩ, ti Hakĩrĩ rĩmwe mũndũ anyua maĩ ũkaigua me marũrũ. Ti ũgwati he mwĩrĩ wa mũndũ, Kamau, no nĩ tũgeragia mũno andũ arĩa maraheana marekĩra ndawa icio itigakĩre gĩkĩro kĩrĩa gĩcetetwo. Ĩĩ, tondũ ũngĩkĩra chlorine nyingĩ rĩ, ona nĩ poisonous. Tumejua tu kĩndũ ta chlorine nĩ maĩ magĩkinya gwaku na tũngĩthima nĩ less than point two. Okay, gũkũ kwĩ matangi manyu nĩ kũrangagĩrwo? Gũkũ kwĩ matangi nĩ kũrangagĩrwo, Kamau, tondũ nĩ tũĩ nĩ irio, nĩ industry ya irio tũkoragwo tũkĩrora. Na nĩ tũĩ maĩ is a national security issue. Rĩu tu nĩ tũrangagĩra na njĩra nene mũno, tondũ tũtingĩenda kuona kaũndũ. Na nĩ njokagia ngatho kũrĩ customer aitũ, tondũ nĩ maunĩte mũno resources ici, na nĩ na mangĩona kaũndũ nĩ matwĩraga na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Na nĩguo ta ndĩ mũteteri wa maũndũ mega ma management ma maĩ bũrũri ũyũ, nĩ ndĩrageria kwĩra makambuni mothe ma maĩ tũhũthĩre policy ĩno ya nyumba kumi, tukorwo na 10 water connections, nĩguo rĩrĩa athuri acio na cibũ na administration mararipoti ũhoro wa security, magatũteithĩrĩria kũripoti ũhoro wa maĩ. Noguo nĩguo twĩkĩte Murang'a. Na ona ndathiĩ Naivasha, tondũ nĩ ngakorwo na kahinda ga kweretha ũrĩa twĩkĩte, nĩ ngageria mũno kũ persuade aruna akwa tũhote ku adopt Mongerera system gacĩra kau, ĩrĩa, because what has worked should be used. Applied elsewhere. Yes. Ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ, Rori cia gĩko na rori cia maĩ matheru itige gũpakagwo hamwe. Ũyũ nĩ mũndũ wahĩtũkĩra handũ akora kĩ exhauster kĩrori gĩkĩ gĩa kũgucia mo kĩpakĩtwo hamwe na clean water, koguo icio nĩ indo igĩrĩ citagĩrĩirwo gũtwarana. I agree, citiagĩrĩirwo nĩ gũpakwo hamwe, na angĩkorwo he handũ hekĩtwo ũguo nĩ mahĩtia. Nĩ ciagĩrĩire igapakwo separately. Warora ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kũrĩa New York. New York nĩ taũni nene mũno ĩkũrĩte mũno. Gũkũ Kenya nakuo nĩ nĩ njigua thirikari ikiuga nĩ ĩreciria ũhoro wa industries iganda, no maĩ gũtirĩ. Tendekithio rĩngĩ kũngĩkwo atĩa kũgĩe maĩ ma kũigana nginya nĩ ũndũ wa kũrĩa iganda-inĩ? Kamau, Kenya is tũmĩtaga water scarce country. Maĩ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyua harĩ mwaka ũmwe, kana maĩ marĩa we ũbatiĩ harĩ mwaka ũmwe, nĩ 1000 cubic meters per annum kana per capita. Ũguo nĩ kuga nĩ lita mirioni 1. Iria Mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe. Harĩ mũndũ ũmwe. Ĩĩ. Ciria irĩ available bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ kĩndũ 650,000 liters. Ũguo hena ũnyihu wa 350. 350. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ twĩke, na nĩguo tũreka, tũnyitanĩre na anyiti itemi othe, tũrore marĩa matũrigicĩirie. Na ũhandi wa mĩtĩ nĩ tuerire na ũndũ mũnene mũno ta ũrĩa twathĩtwo nĩ mũgathe. Mũtongoria wa bũrũri, tũkorwo tũhandĩte mĩtĩ 15 billion trees by 2032. Kau nĩ kaũndũ tuoete ta kambuni cia maĩ na njĩra nene mũno. Tũgacoka tũkarĩrĩria ũhoro wa wastages, ũguo ndĩraria ũhoro wa non revenue. Tũngĩkorwo tũraruta maĩ njũĩ-inĩ citũ kana ndemu-inĩ citũ, magacoka makororo ũguo, maĩ nĩ kũ deplete, tũra deplete our resources. No nginya tũnyihie wastages nĩguo tũkorwo na maĩ maingĩ marĩa me available in its natural state, nĩguo mahote kũhũthĩka nĩ industries, kana nĩ ũrĩmi, kana nĩ ũthondeki wa indo itiganĩte. Rĩrĩa mũkuoya maĩ ta njũĩ ici igĩrĩ cia Murang'a, Iratĩ na Maragwa rĩ, nĩ mwĩciragia ũhoro wa arĩa me kĩanda? Tondũ ta rĩu maĩ maumaga Mount Kenya magaikũrũka ikamba-inĩ magathiĩ nginya Mombatha gĩcũa-inĩ. Nĩ twĩciragia mũno, na ta rĩu arĩa me kĩanda wa rũĩ, arĩa me kĩanda wa rũĩ, ta rĩu ũngĩrora project njega, na I was participant, ya design ĩno ya Northern Collector Tunnel ĩrĩa ĩrarehe maĩ gũkũ gũkũ Nairobi. mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi, ya designĩtwo yoyage flood water. Ona rĩrĩa kurĩte, rĩrĩa kwĩna maĩ maingĩ, kĩguo, ĩkoya maĩ mau, rĩu maya mangĩ rĩrĩa kwĩna riũa matigare manyuo kĩanda. Na nĩkĩo kuma rĩrĩa project ĩyo yarĩkire, ndũrĩ waigua na kũu Garissa kana na kũu kĩanda njũĩ nĩ ihuĩte. By the way. Ituhĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tondũ tũtinyongagĩra maĩ ngoro-inĩ. Acha, no nginya ũtigie maĩ. Ĩĩ, nĩ Ũgĩka ũndũ design arĩa no nginya ũtigie me kĩanda. maĩ, no ũndũ arĩa me kĩanda. Ĩĩ. Good. Ndona mathaa maitũ marorete gũthira, ndikana he ũndũ itakũrĩtie ũngĩenda gũtiga wera mwĩroreri ũyũ witũ, Engineer Daniel Ng'ang'a, MD wa Muasco, na no nyende ũkindĩre mũno ũnyitanĩri ũyũ mũreta ũretwo PPP, Public Private Partnership. Kamau, nĩ ngũcoka tukĩrĩkia nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka wahe nĩguo tũhote kwaria ũhoro wa maĩ na ũrĩa tũreciria ta professionals kũngĩkwo nĩguo tũhote gũkinyanĩria kĩoneki gĩa 2030. No toguo ũguo njuge, PPP, Public Private Partnership, nĩ njĩra njega mũno na yanahũthĩka kũndũ kũngĩ nĩguo andũ makona maĩ. Honge ciothe cierĩ cia thirikari, the national government na county government, matũteithĩrĩrie tũhote kweheria maũndũ marĩa mangĩgiria mũndũ kĩũmbe oke arehe mbeca maĩ-inĩ. Na ithuĩ ta manager arĩa mamanajaga maĩ, tũ manage efficiently nĩguo tũhote kũheana maĩ ũrĩa magĩrĩire na tũhote na, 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 na tũhote gũkinyĩria kĩoneki gĩa 2030. Nĩguo, good. Atĩrĩrĩ, to no ndĩũrio, nĩ mwandĩkanaga kwa Muwasco? Reke njuge nĩ twandĩkanaga, tondũ Muwasco is a public company, na wĩra wothe wa mũrũgamĩrĩri wa honge o yothe ya mũingĩ nĩ kũheana service na kũheana mĩeke ya wĩra, to create employment, na kũrĩha andũ commensurate wega. Ĩĩ, nĩ twandĩkanaga rĩrĩa vacancies cioneka, na twandĩkanaga na waragania, nĩguo mũndũ wothe wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya one opportunity ya wĩra. Ũramaanisha atĩ ũkiuga rĩrĩa vacancy cioneka, Engineer Ng'ang'a? Na maĩ tũkĩnyuaga o mũthenya. Nĩ tũkoragwo twĩ under regulation, nĩ tũkoragwo twathĩtwo nĩ WASREB andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo harĩ water connections iria wĩnacio. Ta rĩu, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wandĩkĩte andũ atandatũ harĩ 1000 connections. No ũguo nĩguo tũbuataga. Nĩkĩo ũguo rĩrĩa vacancy yoneka, o ũrĩa twatambia maĩ wega, o ũrĩa tuongerera networks citũ, noguo tũkiriĩtaga employment. Haya, tukĩrĩkia, JG Kerito anjĩra thank you kwĩ Muwasco nĩ ũndũ wa wĩra mwega. JG Kerito nĩ wandĩka message, "Thanks to Muwasco, good services." Andũ angĩ nĩ makena nĩ tondũ wa ndereti ĩrĩa tuma nayo, na ũkiuga kiugo kĩa mũico na wacoka Mũrang'a ũngeithanĩrie rĩ, woiga maĩ maheo 15% hĩndĩ ya budget ĩrabangwo. Rĩrĩa budget ĩrabangwo. Yes, at least 15% nĩguo tũkorwo tũhote gũkinyanĩria kĩoneki gĩa 2030. Na hakwa na ngĩrĩkia nĩ gũcokia ngatho na gũcokeria ngatho county government ya Murang'a nĩ support, na ndirikane board leadership ya Mwasco itongoretio nĩ my Lord Bishop, Bishop Gĩcere. Nĩguo, na wathiĩ rĩ, ũrore kũrĩa Kĩgurũ Mũgoiri, tondũ he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, mita nĩ ĩrathungũka no maĩ matiroka. Thank you. No mita nĩ ĩratara, ĩkonania ta maĩ maraingĩra, no gũtirĩ maĩ maraingĩra kũrĩa Kĩgurũ Mũgoiri. Thank you. Nĩ wega, thank you mũno, engineer. Thank you, Governor. Kabisa, twĩ hamwe mũno. Engineer Daniel Ng'ang'a, MD wa Mwasco. Mwĩroreri, thank you nĩ tondũ wa message nyingĩ mũno watũma tũkĩaria ũhoro ũcio wa maĩ. Nĩ ngũcoka hwainĩ tondũ wa mohoro. Ĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, Njoroge wa Gĩthĩnji, Kamuna Hussein Dida mũtũthomithia cia mbeca cia bũrũri, na ti ta gũkũ kumagwo.